Kamĩtĩ ya kũhũrana na ngukumio ĩrutĩire ajumbe acio ana thamaji mahũngo mahũri kumana na gĩcanjama kĩu kĩa mũthenya wa kerĩ thĩinĩ wa mbunge. Ana acio nĩ Stephen Mwaniki wa wodi ya Dedan Kimathi, Hudson Gĩcerũ wa wodi ya Mũkũrũ-inĩ Central, Paul Ngiria wa Chinga na Johnson Njoroge wa Rũgi. No erĩ gatagatĩ ka acio nĩo Johnson Njoroge na Stephen Mwaniki nĩ marahũngirwo mahũri nĩ kamĩtĩ ĩno ya EACC mũthenya wa ira. Acio angĩ erĩ nĩ maratanywo gũkinya mbere ya kamĩtĩ ĩyo. Nĩ ngwĩtĩtwo gũkũ nĩgetha njũrio kana nĩ ndahũrire ngiria. Ndamera niĩ ndiahũrire ngiria, nĩ gatunist gekĩrĩte kinya tũnyamũ ngingo na ũgĩcoka gũthiĩ kũrĩa agĩkwo interview akariganĩrwo nĩ mũrwaru akeka ũũ akeka ũũ acoka akoneka ti mũrwaru. Agĩthiĩ kũgũra kĩnyamũ na haha agĩkĩra kĩbandĩnji haha. Gĩthagathago kĩu kĩaumĩrire mbunge-inĩ ya kauntĩ ĩyo kumana na mũtaratara wa kũhagũra ngavana Ndiritu Gachagua. Hĩndĩ ya gĩthagathago kĩu, mũjumbe wa wondi ya Chinga augĩte nĩ anũrirwo na gũtarũrĩrwo nguo ũndũ ũrĩa ũkũmithĩtio na njĩra nene. Koguo niĩ ndonire ta andũ acio maigua nĩ ngũmahotereria, makĩona rĩu niĩ no mahũrire. Na agacoka akauga mũndũ wetagwo Mwanĩki. Mwanĩki ũrĩa ndiamuonire kũu. Ndonaga aya angĩ, ndionire Mwanĩki handũ, no nĩ marĩ ngiraji tondũ Mwanĩki nĩwe waugire arutwo chairman ĩno ya finance. Ona mũmbunge wa Kieni Kanini Kega nĩ akũmithĩtie mbũkĩrĩro ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ. Ndĩrathiĩ ndĩreta MCAs acio 36 na tũraiguithania atĩ onake ngavana nĩ agũka tũiguithanie nĩgetha ũhoro ũyũ tũrĩkie. Ona kaba itangĩetire mũcemanio ũcio Tondũ ira kĩroko gavana arathire rĩndiũ-inĩ kũruma kanini kega atĩa kanini kega wecoka Kĩeni na Kĩeni nĩ makĩria ma nuthu ya Nyeri County koguo nĩ bataire gũkorwo ngĩaria. Mũtaratara wa kũhagũra ngavana Gachagua ũgacindĩrĩrwo thĩinĩ wa mbunge ya Nyĩrĩ kiumia-inĩ gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Hellen Maina.